Itora-inĩ rĩa Milang'i Nyandarua nĩkuo atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP maragomanĩte nĩguo kũhũra ndebe Sammy Kamau ngotho, mũhũranĩri gĩturwa kĩa Olkalau, kũhetũkĩra tigiti wa kĩama kĩu. Gĩkĩ kĩa mweri 16 Julai, ona Kamau wa ngotho agĩthuragwo eta mũmbunge witũ, nĩhagakorwo na kura o ũguo mũthamaki witũ auga ya kuhe gĩtĩo rũrĩrĩ rwitũ, kana tiguo? Aikaria Karau nĩ tũragĩire na gathi kanini, tũtanagĩa na kĩrĩa gĩa 2027 twambe tũrore gĩkĩ. No ũyũ nĩ mweke witũ wa kuonania atĩ nĩ tũnogetio nĩ thirikari ĩno, nĩ tũnogetio nĩ ciĩranĩro citarakinyanĩra. Nĩ tũraheirwo mũndũ wa DCP na twamũhoya o ta ũrĩa mũtumia hoyaga Ngai aheo kana, ithuĩ kana gaitũ ka mbere tũrahoya ithuĩ andũ a Karau nĩ ithuĩ mũgũtũhe first born wa DCP kĩrĩma gĩkĩ gitũ, nĩgetha gĩconoko twanekwo nĩ Kasongo tũhote kwĩgiria maithori na gĩtĩ kĩu. Atongoria matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua mathingatĩte mũingĩ kũnyita mbaru mũhũranĩri gĩturwa kĩa Olkalau Sammy Kamau ngotho hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, ndũmĩrĩri yake akĩheana na njĩra ya thimũ. Nĩ ũrĩa mũraumĩrire ithurano cia kĩama gitũ kĩa DCP, ũrĩa mũraregire kuumĩra kĩama kĩu kĩngĩ gĩa gũtũhatĩrĩria, nĩ mũrekire wega mũno na tũrakena mũno na tũramũtĩĩa mũno. Nĩ ngwenda kũmwĩra ndeto iria Rigathĩ wa Gachagua atangĩmwĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni ũrĩa wa gũrĩa gwitũ Ndaragwa, nĩwe ũrahũthĩrwo nĩ thirikari kũgayania andũ a Olkalau, na nĩkĩo mararũgamirie mũndũ wao, mũndũ wa Jubilee aheo mbeca nĩ thirikari nĩgetha kura cia ngotho cinyihe. Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kĩoni? Nĩ mũĩ nowe wekĩraga thaburia na maũndũ mangĩ, nĩwe ũrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na nĩ kwenda kwĩra Kĩoni nĩ gũkinyaga hĩndĩ mbara ya mũhĩrĩga yanaumĩra, mũkamba mũgatigana na mbara cia kĩmũciĩ, tũkarũa mbara ya mũhĩrĩga nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũgame. Rĩu nĩ wona ũrĩa tũragũra maguta mũthenya wa ũmũthĩ, wakorwo nĩ mũkwenda tũrũgamie kĩũndũ gĩkĩ nĩ gũkũ Olkalau na mũgambo ũmwe tũikie kura ya DCP. Na njoke ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ kamwe, andũ aya marauga atĩ nĩ marũgamĩte na ciama ingĩ, nĩ mũbango wa Kasongo wa gũtũgayania, na nginya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa ngoragwo thĩinĩ wakĩo mũmenye nĩ kahuiru mbaru gatune gatũmĩtwo goke gatũgayanie. Marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Benson Kĩongo, ũrĩa ũrarĩ ithe wa CE wa andũ ethĩ na mathako thirikari-inĩ ya Nyandarua Peter Mũngai Kĩongo. Kĩongo aririkanĩtwo nĩ bamĩrĩ, arata, o hamwe na kanitha ta mũthuri ũrendete gĩthomo, o hamwe na mũciĩ wake. Swearing how they have and undertaking how they shall take us through the secondary school education, knowing very well, all realize, excited that his son would join the Alliance High School or Jor Boys High School when called at the post office to receive the calling letters to those schools. Today, I stand here to honor and celebrate your life, my beloved dad, a man of strength, sacrifice, and an unconditional love. Dad, you work tirelessly to ensure our needs are met. No matter how hard life becomes, you never stop striving to provide for us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩma wa Mũgo.